Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakoa Ukahotana Moro ibara Doira mareno Negeretie Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chama yaita Tohotabo Gai ugete Na uge waku Thoingi woka Na njira imwe Ugacihurunja Na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Tohotabo Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanero Neduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihithĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Tukihoya kwa berani hamwe nawe na kulituvajire tugithina mbere twarana hamwe na ithu mutura muoyo twehitha moko-ini maku hoini wa umuthi twenegerana na kurio Jesu Kristo. Twa welcome to princess yaku na andu haha, twa welcome hinya waku, twa welcome to hinya waku mutura muoyo utwarane hamwe na ithu no korwe hamwe na ithu ni undu gutigio gitawa Jesu Kristo. Twehitha moko-ini maku hoini wa umuthi Ngai tukiruta igongona riri ria guguthaitha ria gukwambararia we ria gukuhoya we wige ukinyirire tu wigite-ini giaku kionene mutura muoyo hwaini wa umuthi twahitha ngoro iria tuguthathai hamwe nacio hwaini wa umuthi Ngai twacihitha moko-ini maku Ngai urocihotanira urocihonia urocihonokia mutura muoyo aria tuguthathai hamwe nao mutura muoyo twamanegerana na kuriwe twahitha ngoro ciao na family yao na kuriwe mutura muoyo uroturikana urotika muno no rwambarana muno utuku uyu wa umuthi mutura muoyo igongona riri tukikurutira thambia ngoro citu thambia meciria maitu mutura muoyo nigetha tukurutire na ngoro imwe mutura muoyo tukurutire na meciria mega mutura muoyo ni undu gutirike gwitawe Jesu Kristo weka uguo ngumo gociro gucokerera twahoya tu princess yaku Ngai twahoya hinya waku twahoya tu mutura muoyo tuhotanire bara ino mutura muoyo riera riri twaguthaitha tu ritwitikire tu mutura muoyo twahoya tu riera riri mutura muoyo ritwitikire tu mutura muoyo ritwagirire thiini witu mutura muoyo nigo twaguthaitha tu hwaini wa umuthi tukikurutira igongona riri tuteithie gukumenya we tuteithie kwinyihiria gwaku mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Waroreri wa Theophilus TV aria hothe uri Mwathani agocwo miho-ini mwega Mwathani atuhe atukinyiria nigetha tumwambararie tumugoce o ta uria twikaga nigetha tuteithie ritwa riake guku muhuro wa riua na tumwire ni agiriire kwamukira ngumo na ugoci muthenya wa umuthi thiini wa worship hour thiini wa Theophilus TV na turathoma maandiko methino ibuku ria Mathayo 13 kuma kamuhari ka 24 na maandiko mekuga Matthew chapter 13
from verse 24. Maandiko mekuga ũũ: nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie, o narĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara rĩ, hĩndĩ ĩyo itindie narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindie rĩekiumĩte kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ na niĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokanĩrĩrie hamwe? Nowe akiuga, aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindie no rĩo mũrĩmunyanĩrio hamwe na ngano. Verse 30, rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩ ngera agethi, ambai mũmunye itindie mũrĩcokereri hamwe, mũrĩohe itĩa na rĩcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wa kũhananio na mũndũ wahandire mbegũ njega thĩinĩ wa mũgũnda wake. Bwana asifiwe sana. Maandiko moigaga akĩhanda mbegũ njega thĩinĩ wa mũgũnda wake, ndahandire mbegũ njũru. No maandiko makoiga atĩ na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ toro, hĩndĩ ĩrĩa andũ makomire, hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo nĩ toro, nĩguo ũrĩa mũũru okire na akĩhanda itindie thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Bwana asifiwe sana. Rĩu he ũndũ ũmwe Mwathani aratũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ itindie citihandagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ toro. Saitani atũraga etereire hĩndĩ ĩrĩa ũgacũnga, na hĩndĩ ĩrĩa wacũnga nĩguo okaga na akahanda itindie thĩinĩ wa mũgũnda waku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Daudi aroiga atĩ ndigetĩkĩra gũthiĩ gĩtanda-inĩ gĩakwa, ndigetĩkĩra kuona toro, ndigetĩkĩra imona cia maitho makwa icũnge, ndigetĩkĩra. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakoma, Saitani nĩguo okaga na ageka maũndũ, akahanda mbegũ ĩtarĩ njega thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maya makorwo magĩtũgũithia ũhoro wa gũkorwo tũiguĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tũtige kwĩriganĩrwo twĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Tũtike kũriganĩrwo atĩ twĩ mbara-inĩ. Tũtike kũriganĩrwo atĩ he kĩndũ tũrarũĩra. Tũtike kũriganĩrwo atĩ he handũ tũrathiĩ na o mũthenya o mũthenya nĩ tũrakinyũkia ikinya na Mwathani. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa andũ macũnga, nĩguo ũrĩa mũũru okaga na akahanda thawani thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Thawani nĩ igiaga mũndũ mũno, tondũ no nginya cikũranĩre, no nginya Mwathani oigire ciambe cirekwo cikũranĩre hamwe na ngano. Na rĩrĩa cigakinya atĩ nĩ ciakũra, nĩ agatũma agethi magĩthiĩ magethe itindie, macigethe maciohe cikio mwaki-inĩ, no nayo ngano ĩcoke ĩgethwo igwo handũ hega. Mwathani agocwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa mũndũ eriganĩrwo, Saitani nĩ okaga na akahanda indo citagĩrĩire thĩinĩ wa ngoro yake. Saitani agoka akahanda maũndũ matarĩ ma ũngai thĩinĩ wake, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau mahandwo nĩ magiaga mũndũ ũcio mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Itindie nĩ takĩ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariganĩrwo nĩ kũhoya, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariganĩrwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria eranĩire na Ngai, akanjia kuga atĩ reke nyambe ngome hanini, nĩ ngakĩra rũciũ thaa kenda kũhoya, ũmũthĩ ndikũhoya, nĩ ngahoya rũciũ, ũndũ ũyũ nĩ ngawĩka rũciũ. Hĩndĩ ĩrĩa wacũnga, maandĩko maroiga atĩ nĩho ũrĩa mũũru okaga na akahanda thawani thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Mwathani nĩ atũhete roho wa kwĩigua, tondũ roho mũtheru thĩinĩ wakwa, na roho mũtheru ndacũngaga. Roho mũtheru ndacũngaga, no nĩ tondũ mũndũ nĩ akinyaga handũ akeriganĩrwo, Saitani nĩho onaga kamweke ga gũka na kũhanda thawani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhoya mahinda marĩ mothe, hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmatha Ngai, hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai mahinda marĩ mothe, hĩndĩ ĩrĩa wariganĩrwo nĩ kũrurumũkia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria maku hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ toro, na hĩndĩ ĩyo nĩyo Saitani okaga na akahanda thawani thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani nĩ atũteithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũtikae gũcũnga kĩroho. He rũmbo tũinaga tũkoiga ndũgakome toro, wacũnga nĩ ũgũkorerwo nĩ mũthĩ wa cira. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoma, nĩguo Saitani onaga kamweke ga kũruta wĩra thĩinĩ wa ngoro yake. Thĩinĩ wa thĩ yaku ya kĩroho, thĩ yaku ya kĩroho ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcũnga.
kuhinga maitho maku. Ndoguo ni maitho ma kiroho matiagirwo ni kuhingika. Roho Mutheru thiini waku agirwo ni gukorwo active mahinda mari mothe. Bwana asifiwe sana. No hindira twacunga hena ũgwati munene muno, tondu itia no cikwanjia gukora thiini waku. Na o kindu giothe kiria kihandagwo no nginya kigethwo. Kindu giothe kihandagwo no nginya gikure. Mbegu o yothe ingikio mugunda-ini no nginya ikure. Hindira waku acunga, Saitani agoka akahanda itia cia marakara. Ugakora riu wi thabari-ini ya matu-ini, no ni uragũithio raithi muno ni marakara. Hindira wacunga, Saitani niguo okaga na agekira akahanda mbegu ya ũgũta. Ugakora ũgũta ni urakugia muno thiini wa thabari yaku ya matu-ini. No ni tondu waki, ni tondu ni wahandire mbegu njega ndiregete. No uria mũru agĩũka akihanda itia thiini waku. He planted tares in your farm. And one day, anything that is planted on the ground is gonna rip up and pop up. Nitwihuge muthenya wa umuthi. Ndukae gucunga muru na mwari wa ithe witu. Ndukae gwitikira toro uke thiini wa maitho maku. Toria Daudi aroiga ndigwetikira toro uke maitho-ini makwa, kana gucunga guke imone ciakwa cia maitho, nginya njethere Ngai wa Israeli handu thiini wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno thiini wa Worship Power, thiini wa Theophilus TV. Ndimwendete, njitagwo Pastor David Gechu, na Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ngai ni atuteithie tutikae gukoma, tuikarage tuiguite hindi ciothe. God bless so much, na Ngai amwike wega. Mwathani Jesu ni kwendete wendo giakwa uhoro wone niwanindire uhonokio wako ukihonokia na riu nigukwenda ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere. Ngacoka ngamenya tene undu wakwa na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere. Yesu akwambararia hwaini wa umuthi Baba, thomaga kwa kiugo giaku na ruo runene mutharabai-ini ngacoka ngamenya tene undu wakwa na riu nigukwenda gukira mbere na riu nigukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere.
nĩũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa twathomerwo mũtũũra muoyo, kiugo kĩu gĩaku kĩrĩa twabundithio nĩ ndungata yaku mũtũũra muoyo. Twahoya tu mũtũũra muoyo tũteithie gũgũtĩĩa we, tũteithie gũkũmenya we, tũteithie gũkwĩnyihĩria we mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũkĩambĩrĩria andũ ũtungata wa ũmũthĩ, twahoya tu Mwathani tuonekanĩre na tũhithe moko-inĩ maku Ngai. Twahoya tu mũtũũra muoyo, ngoro citũ mũtũũra muoyo ũcithambie mũtũũra muoyo, nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa kĩario kĩone handũ ha gũikara thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo, nĩgetha kiugo gĩaku kĩrĩa twaheo nĩ ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũingĩre thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo, gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ witũ, kĩrute wĩra thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Twehitha na kũrĩ we mũtũũra muoyo. Ũtukũ wa ũmũthĩ Jesũ nĩ tũkwendete Ngai, we nĩ tũgũtĩĩte mũno Ngai witũ mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twakũhitha tu moko-inĩ maku, twenegerana na kũrĩ we mũtũũra muoyo, tũkĩhoya tu tũtongoria na tũkĩambĩrĩria thaa ici mũtũũra muoyo, twarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Tweneana moko-inĩ maku tũkĩgũthathaia, reke tũgũthathaie tũrĩ atheru, reke tũgũthathaie tũrĩ athingu mũtũũra muoyo, reke tũgũthathaie tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũũra muoyo, tũkĩmenyaga kĩrathimo kiumagana na kũrĩ we mũtũũra muoyo, tũkĩmenyaga ũhonia umanaga na kũrĩ we mũtũũra muoyo, tũkĩmenyaga ũkombo mũtũũra muoyo no ũngĩtũruta ũkombo-inĩ, tũkĩmenyaga no we tu Jesũ Kristo mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya Jesũ Kristo, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo tũtuĩke ũmwe wa amwe a rũruka rwaku mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ĩtĩkĩra tu twĩtanie nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai. Ĩtĩkĩra tu rĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo Jesũ Kristo rĩingĩre thĩinĩ witũ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Weka guo ngũmũnogocirwo gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya tu Mwathani gũtongorio na gũtĩĩo nĩwe mũtũũra muoyo. Twahoya tu rĩera rĩaku rĩrĩa ũtũhete mũtũũra muoyo, rĩrĩa twaheo chance ĩno nĩ Theophilus TV mũtũũra muoyo, korwo twĩ mĩtambo-inĩ mũtũũra muoyo tũgĩgũthathaia we. Twahoya tu mũtũũra muoyo gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we mũtũũra muoyo, ũrotũnengera tu ngoro iria ũrendera tũthathaie hamwe nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũrotũrehera tu mũtũũra muoyo tũthathaie hamwe nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai ũroĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo gũtũthereria rĩera rĩrĩ mũtũũra muoyo, nĩgetha tũrĩ twĩtĩkĩre mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ũroamũkĩra ngũmũnogoci Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ nawe Jesũ Kristo. Ũroamũkĩra tu ũnene waku Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ithuĩ tũĩ gũtirĩ Ngai, tũtinyamĩrĩra Ngai ingĩ mũtũũra muoyo, tũkũĩ tu we Ngai mũtũũra muoyo, we wĩikaire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũtũũra muoyo. Twahoya tu Ngai, ũrohoya tu ũkĩwoye tu ithenya rĩaku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa ibada ĩno mũtũũra muoyo, kana show ĩno mũtũũra muoyo. Oya tu ithenya rĩaku Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Mathaa maya merĩ maya tũgũthathaia namo mũtũũra muoyo, twakũthaitha tu ĩtĩkĩra tu mũtũũra muoyo gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũhotanĩra Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa mũno. Amen. Waajabu, wewe wa ajabu, waajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna Bwana waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu.
tuko mbele zako tukikwambia Baba, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu. Mungu waajabu ni wewe pekee Baba, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Sifa zote na utukufu ni zako Baba. Waajabu, wewe waajabu, waajabu Baba, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Sifa zote ni zako Baba. Waajabu Baba yetu wewe waajabu, Mwokozi wetu waajabu, Baba yetu wewe waajabu. Tuko mbele zako tukikuabudu Baba, mfalme wa wafalme, Baba yetu mwenye enzi, tunakuabudu. Mungu mwenye nguvu ni wewe Baba, waajabu Baba, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, wewe waajabu Baba, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu Baba, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuinua tukikwambia Baba, wewe waajabu, wewe waajabu Baba, wewe waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Kweli wewe Baba ni waajabu jioni ya leo, waajabu. Tunakuinua Baba yetu, wewe waajabu, umeshangaza mioyo yetu Baba yetu, waajabu. Wewe ni waajabu Baba yetu, wewe waajabu, matendo yako ni ajabu Baba yetu, mfalme. Tunakuinua Baba, mwenye nguvu ni wewe, mwenye enzi, tunakuinua, waajabu, wewe waajabu, waajabu Baba, wewe waajabu. Mwambie mfalme wa wafalme, Baba mwenye enzi, tunakuabudu. Ninagotea, ninagotea, wewe Benedetio igoro mono
kuinamirira wemo Jehova ninagotea Ngai wangu ninagotea waini umuthi Baba we wambararitio Ngai iguru muno ninagotea na kuinamirira we mutheru nikio twakwambararia Baba we ninagotea kihoti wa mothe ninagotea we wambararitio iguru muno Ngai wakwa ninagotea waini womothe Baba ninagotea maria wikite Ngai ni manene kuinamirira we mutheru Ngai wakwa ninagotea mwathi wakwa ninagotea twi mbere yaku tugikwira we wambararitio iguru na thĩ gũtirĩ ũngĩta iguru muno ninagotea wakwa ninagotea na kuinamirira we mutheru twagotea waini wa ũmũthĩ Ngai utwikira magegania twakwambararia Ngai wi wa kwihokwo Ngai wi wa gwetererwo Baba twakwinyihiria hoini wa ũmũthĩ Baba gũtirĩ ũngĩhana tae Mwathani mwĩre nĩ twagũtĩa hoini wa ũmũthĩ ambarari Ngai waku wi Ngai kĩhoti Mwathani ũtũiguĩrĩire tha nĩ tha ciaku Baba wowe tu Mwathani ninagotea ninagotea we wambararitio iguru muno Ngai wakwa ninagotea mwathi wakwa ninagotea ugegetie ngoro citũ Baba na kuinamirira we mutheru Jehova kihoti wa mothe unene waku ni waku egania ndorere ciothe ikoinamirira nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we wĩ mũtheru Jehova kĩhoti wa mothe Ngai ũnene waku Baba nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we mũtheru ambararia moko maku mwĩre Jehova Jehova Ngai kĩhoti wa mothe unene waku Ngai nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe Baba nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yakwa Baba ĩgagũtĩa we
Kwenda mwera kumori kuine waku Jehova Nenda gotea
Twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ we wamararetio hwainĩ wa ũmũthĩ twakwĩra nĩ thengio igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũhana tawe Baba nĩndagũtĩĩa tu Mwathani nĩndagũtĩĩa twakwĩra nĩ thengio Ngai we ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru wenda wambararie wĩtĩkio waku mũrererie umwĩre nĩndĩrirĩirie gũtwarana nĩguo Ngai ndakoigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku ũtwengia irio ciakwa cia gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndũ mwĩrereke nĩndĩrirĩirie Ngai wakwa gũtwarana nawe ũkũigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku ũtwengia irio ciakwa cia gĩikaro thĩinĩ wakwa ũndũ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wamararetio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa mwathi wakwa nĩndagũtĩĩa nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũgwĩka ndakwĩinamĩrĩra wĩ mũtheru Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa ũwe tu Ngai mũtheru nĩndagũtĩĩa Ngai waku nĩ wamwambararia we wambararĩtio marĩa ekĩte nĩ makũgegania igũrũ mũno marĩa mũgwĩkĩra hwainĩ wa ũmũthĩ nĩndagũtĩĩa wambararia Ngai waku nĩndagũtĩĩa ndakwĩinamĩrĩra we mũtheru twagũtĩĩa mũno nĩguo Ngai mũtheru mũno Baba twagũtĩĩa mũtũũra muoyo We worship you, Jesus. we worship you Jesus Twambararia rĩĩtwa rĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ. nĩguo Ngai Tũroiga twagũtĩĩa Jehova. twagũtĩĩa Ngai Tũrakwambararia igũrũ wa ngai ciothe. nĩtwagũtĩĩa Tũgakwambararia Mwathani hamwe na serafi nĩtwagũtĩĩa hamwe na athuri arĩa 24 Mwathani. nĩguo Ngai Mwathani nĩtũrainamĩra mbere yaku tũgakũra nĩtũragũtĩĩa. Nĩtũgũtĩĩte mũthamaki wa athamaki. Nĩtũgũtĩĩte Ngai mwene hinya wothe. Nĩtũgũtĩĩte we ũtũũraga tene na tene. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũragũtĩĩa Mwathani na ngoro citũ Jehova. Nĩtũrainamĩra mbere yaku tũgakora wĩ mũtheru wĩ mũthingu. twagũtĩĩa mũno Ngai Ngai mũnene na gũtirĩ tawe. twagũtĩĩa mũno mũtũũra Twagũtĩĩa amũkĩra ngumo na ũgooci Jesu. twagũtĩĩa we Ngai Amũkĩra gĩtĩĩo Jehova. twagũtĩĩa we Ngai Nĩguo Ngai. We worship you, Jesus.
twakwambararia Jesu twenyihirie winya ucio waku Ngai nĩguo Jesu. nitwagutia hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai. Oh yes Jesus. nitwakwenyihirie mũno we mũtũũra muoyo. Oh yes Jesus. ngoro citũ nĩ ciagũtĩĩa mũno we Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. twagũtĩĩa mũno hinya waku mũtũũra muoyo. we waragia mũgambo ũmwe tu, thũ citũ cikararama mũtũũra muoyo. twagũtĩĩa mũno hwainĩ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo. twagũtĩĩa tu Ngai we, twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo. twagũtĩĩa tu mũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa mawĩko maku. twakwĩnyihĩria mũno we mũtũũra muoyo hwainĩ wa ũmũthĩ. nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtĩĩa mũtũũra muoyo. nĩtwagũtĩĩa we nĩ ũndũ wa hinya waku mũtũũra muoyo. hinya ũcio waku ũkoretwo wĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndagũtĩĩa. ũguo tũrĩte mũtũũra muoyo tũnyitĩrĩire nĩ twagũtĩĩa. tũngĩrĩ gũthira twagũtĩĩa Ngai. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Mungu wangu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Inua mikono yako mwambie, kama sio wewe Baba ningekuwa wapi mimi? Singelikuwa uwezo wako. Kama sio wewe Baba ningekuwa wapi mimi? Muumba wangu uliniumba. Umejawa na rehema, na rehema. Huruma zako Baba, umejawa na rehema Baba yetu, na rehema. Ukanihurumia, umejawa na rehema Baba, na rehema. Kama sio wewe Baba, kama sio wewe Mungu wangu ningekuwa wapi? Dunia ilinikataa Baba. Kama sio wewe Baba yangu ningekuwa wapi mimi? Rafiki walinitoroka Baba. Kama sio wewe Baba yangu ningekuwa wapi mimi? Nani angenipenda? Kama sio wewe Baba yangu ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema Baba yangu, na rehema tele. Mwambie, umejawa na rehema Baba yangu, na rehema tele. Nani angeniponya kama sio wewe? Umejawa na rehema Baba, na rehema. Nani angenitangulia? Umejawa na rehema. Nani angesimama nami? Na rehema.
Nani angenitetea Baba? Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Maisha yalikuwa mazito, dunia ikanikataa Baba yangu, familia yangu wakaniacha Baba yangu, marafiki wakanitoroka Mungu wangu. Abia Mungu, kama sio wewe ungekuwa wapi? Mahali umefika ni huruma za Mungu. Mwambie kama sio Mungu ungekuwa wapi? Mwambie kama sio wewe Baba yangu ningekuwa wapi? Uliniongoza Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ulinitangulia Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, huruma zako Baba, na rehema tele. Dhambi zilikuwa mingi Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Nani angenipenda isingalikuwa wewe? Umejawa na rehema Baba yangu, na rehema tele. Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Mwambie kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Uliniongoza Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ninakuinua Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Ulinisaidia Baba, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio upendo wako Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Tafakari kwenye ungekuwa jioni ya leo, kama sio wewe mahali ulipo ni huruma za Bwana. Ndugu na dada, jioni ya leo umejawa na rehema, isingelikuwa ni Mungu wako, na rehema tele. Umejawa na rehema, na kuinua Baba, na rehema tele. Kama sio nguvu zako nani angenitetea? Kama sio nguvu zako nani angenitetea? Umejawa na rehema Baba yangu, na rehema tele. Umejawa na rehema Baba, na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Baba yangu, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Baba yangu, umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Baba yetu, tunainua mikono kama ishara ya kukwambia ni asante. Tunakuinua Baba yangu, mwambie kama sio wewe, kama sio wewe Baba yangu ningekuwa wapi mimi? Mahali ulinitoa ni wewe Baba yangu, umejawa na rehema, ni wewe ulinitangulia Baba.
ningeitwa nani mimi kama sio wewe Mungu wangu, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele Baba, umejawa na rehema, nakupenda na rehema tele. Kama sio wewe ingekuwa wapi mimi Baba yangu? Kama sio wewe ingekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, uliyeniumba ni wewe, na rehema tele Baba yangu, umejawa na rehema, mwambie na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Tafakari pahali ungekuwa jioni ya leo, pahali Mungu amekuweka. Hata kama ulipitia vita zito, Mungu alikutetea. Na hata kama wengine waliangamia, Mungu hakukubali wewe uangamie. Na hata kama walipitia mazito, Mungu alikuokoa. Hata kama uko katika janga, hata kama unapitia mambo mazito, jitie nguvu, maana Mungu anakuwazia mema. Jioni ya leo mwambie Mungu, kama sio ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi Mungu wangu? Singeweza peke yangu Baba yangu, singeweza peke yangu Bwana. Moyo wangu ulifika mwisho, nilishindwa nitafanya nini. Marafiki walinitoroka, jamii yangu. Wewe Baba uliingia moyo wangu, ukaniambia nisilie tena. Unaniwazia mema, ninakuinua jioni ya leo. Ambia Mungu wako ni asanti, licha ya mambo yote unapitia. Asanti Baba yangu, iragai waku ni thekio, anakurerera bara nyingi, wanarora mĩrimũ ĩrĩa anarorwo nĩ andũ angĩ, Ngai agĩkũiguĩra. Asanti Baba yangu, niseme nini? Asanti Baba yangu, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Asante Baba, nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Mwambie niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
niseme nini Bwana, bali ninakushukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Fungua kinywa chako bahali ulipomwambia ni asante. Wakati mwingine huwa tunasahau kumwambia Mungu ni asante. Ambia tu Mungu ni asante kwa yote unayopitia. Mwambie tu ni asante jioni ya leo. Mwina ni thekio Ngai waku mwambarari hoinomo. Mwina tu ni thekio mwana mothe wanagera wiruo-ine. Mwina tu ni thekio ona maundu mau werirwo ni arataku. Mwina tu ni thekio. Mwina ni thekio ona kuri utakinyite no gukinya. Mwira ni thekio. Mwira ni thekio na ni mau atekite. Mwira ni thekio. Mwambie tu ni asante jioni ya leo. Nani ya kuabudu mwambie asante baba yangu. Asante Mungu wangu. Ninakushukuru wewe Bwana kwa fadhili zako. Kwa ahadi zako Bwana. Umenitoa kwa tundu la simba Mungu wa rehema. Umeniokoa kwa uvuli wa mauti Mungu wa rehema. Umenikomboa Bwana kutoka kwa shimo la kifo. Siku ya leo Bwana umenisimamisha na kunidumisha. Ni asante kwa wema wako. Wewe uliyemaliza maadui zangu Bwana, ukanifungua macho nikaokoka. Ni asante Yesu. Ni asante kwa wema wako na fadhili zako za milele. Tunainua mikono yetu kama ishara ya kumwambia tu ni asante jioni ya leo. Ametutoa mbali, hatungekuwa hapa jioni ya leo. Pia nawe mtazamaji wetu jioni ya leo, mahali ulipo, ambia Mungu ni asante. Kuna mtu hana mikono yumeshika nayo simu. Kuna mtu hana mikono ama miguu. Kuna mtu ambaye hana macho jioni ya leo unapotazama. Kuna mtu ambaye hawezi kasikia jioni ya leo. Mwambie tu Mungu ni asante. Mwambie tu ni asante. Tuasema asante. Tuasema asante. Tuasema asante. Ewe Mungu wangu. Tuasema asante. Tuasema asante. Tuasema asante. Ewe Mungu wangu. Hata kama unapitia mambo mazito katika ndoa yako, mwambie tu ni asante. Asante. Mwambie asante. Asante Baba. Asante. Ewe Mungu wangu. Hata kama uko kitandani ni uchungu wa mwili, mwambie asante. Mwambie asante. Baba yetu asante. Ewe Mungu wangu. Wewe unaniwazia mema, mwambie Alfa na Omega. Mwambie asante. Unaniwazia mema Baba. Asante. Ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe Mungu wangu. Inua mikono yako mwambie. Mwambie kwa sauti yako. Alfa na Omega. Baba wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. Wasema
yetu tunasema ni asante jioni ya leo. Tunakuinua Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunasema ni asante kwa yote umetutendea, wewe wa ajabu. Tunakuinua, pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Thank you God. Ndio maria wikite twana kinya hando tukorwo ni hinya, twana kinya hando Mwathani tukarigwo wa gwika na ugoka, wanatuhotanira mbara Ngai tutoe, wanatwirira twitoro Ngai, wanatuma Mwathani andu miturire itu magacenjia miturire nitwagutie wi wa kwihokeka Ngai. Tugukwira Jehova na rwimbo ruru, tunapenda kukuabudu siku zote za maisha yetu Baba yetu, tukujue na tukufahamu. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Mwambie tena, ninapenda ni kuabudu Baba Bwana siku zote, ni nikuabudu, nikuelewe, nikuheshimu, nikutukuze, nikuabudu, nikuelewe, ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Nikuelewe, nikuabudu, nikuheshimu, nikupendeze, nikuelewe, nikuinue, nikupendeze, nikuinue, nikutukuze, nikuelewe, nikuabudu Baba, nikushukuru. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana siku zote, ni kuabudu Bwana. Wow, nitwacokia ngatho muno mwiroreri witu hamwe na ithuĩ tũrathathai hamwe nawe kugerera television ditũ ya Theophilas, kugerera
our Facebook ya Theophilus TV na kugera YouTube channel ya Theophilus TV. Ndakitobe tulikirie tunywe tumae ni turashokereria thutha wa ndagika ithatu ni turashokereria ndukathi uri mitambo. Karibu. Ngai we mohidi, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihithĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi
nakĩo kĩrĩa ũngĩenda.
sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Mwambie moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. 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 Nakuinua moyo wangu Baba, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, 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 sifa zote mpe Bwana. Inua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu, wewe
wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitashukuru. Yesu wangu, oh, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi nitashukuru. Nainua macho yangu nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nainua macho yangu jioni ya leo nitazame milimani, sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Oh Yesu wangu, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Yesu wangu Baba, umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwako. Nitwagotea Ngai, twakwenyihiria muno. Nitainua macho yangu nitazame milimani, mwana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Jioni ya leo Baba, msaada wetu ni wewe Baba yetu, tunakutegemea wewe, Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa na utukufu, Mungu mwenye uwezo, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio kimbilio letu jioni ya leo, tunapoendelea kukuabudu Baba yetu. Wewe ni wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Pokea sifa na utukufu, Mungu wetu. Wewe Ngai wago eterero na kwihoko Ngai, tunakuinua Baba yetu, tunasema ni asante. Nani kama wewe? Tunakuinua Baba yetu, nani kama wewe? Tunakuinua, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, Mwenyezi kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna
mwenye ushindi kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Mwenye enzi kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Tunakuabudu Baba, jina lako lipewe sifa Baba. Uinuliwe Baba, uhimidiwe, jina lako litukuzwe Baba. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, Muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, Muumbaji wangu. Mwambie, majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, Muumbaji wangu. Majina yote mazuri ni yako Baba yangu. Majina yote mazuri Baba yetu ni yako. Tunakuinua Baba yetu, maletwa mothe mega nĩ maku Ngai. We watũmbire nĩ twagũtĩa, twakwĩnyihiria hwainĩ wa ũmũthĩ Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩambararĩtio mũno Ngai gũkĩra ngai ciothe. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra rĩo kwenda, na gũtirĩ ũngĩ mũngĩonia. Watu wakũrathima, ũgĩarũrũkia, gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũria. Ngai mũrathimi, rathima rĩngĩ. Rathimĩra kwa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathima rĩngĩ. Irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma ihenyenyekaga. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩndakũhoya ũrathime rĩngĩ. Rathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime,
Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ ndarĩ mwene wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ korathimanaga Ngai rathima mawĩra ma andũ aku Ngai rathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ twambararia mũno Baba Ngai nĩ hinya waku Mwathani twagũkumia mũno Mwathani ũrathimanaga Ngai ũcũthagĩrĩria ngoro cia andũ aku no tũrathi na mbere na gũthathaiya Ngai na tũgacokia ngatho kũrĩ we wĩ hau mũciĩ wĩ wĩra-inĩ wĩ barabara ũkĩinũka kuona nĩ tũrathathia twĩ hamwe nawe we wĩ hau na tũkwĩraga ndũgathathaiye tu ũguo tu no thathaia ũkĩmenyaga Ngai e hamwe nawe angĩkorwo wĩ hau mũciĩ ũkamenya ũrathathaiya Ngai mũtũra muoyo mũmbi wa thĩ na igũrũ so twacokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ no tũrathi na mbere na gũthathaiya na rĩu tũkũrekereria na nyĩmbo cigana ona cia kĩgoco tũrekererie na kĩgoco ũguo twatiga ndagĩka 12 ũguo tũkũrekereria rĩu na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani tũgũthiĩ ũguo tũgĩthiaga tu na ũmũthĩ tuma na David wa bass na tuma hamwe na Baba Blessing thĩinĩ wa drum set tuma hamwe na Pastor David thank you so much auma thĩinĩ wa kiugo na niĩ nĩ Ruben Gĩtaũ na tuma hamwe na George wa Kinanda kana evangelist auma thĩinĩ wa Kinanda keyboard tũcokia ngatho mũno kũrĩ we na Ngai wa muoyo mũrathima na athiĩ na mbere na kũnyitĩra ngoro ici ciramũthathaiya haha tondũ nĩ ũtugi wa Ngai karibuni sana tũgũthiĩ ũguo tũkĩrekereria tukiumaga tukiuraga bye bye God bless you na mũkĩgĩe nĩ ũtukũ mwega Ngai wa muoyo mũrathima shalom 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 Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio Ngai wa ngai ciothe nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio nĩ wambararĩtio tũrakwambararia nĩ wambararĩtio
Now